Gwitole. Gwito niki kwari. French. Nĩ tondũ ndarĩ gĩcagi mũno kana nĩ matukũ macio matambĩrĩirie andũ na niĩ thomire I didn't so my Gũtiarĩ maruga macio nĩ kwarĩ cukuru ciarĩ nayo no ndeyũririe atĩrĩrĩ gĩthũngũ kwaria nĩ thĩna amohorere gĩthũngũ kwaria nĩ thĩna no kĩfrench gĩgĩarĩ kĩhũtha hoyo gĩbara kana gĩcaina ũrĩa aragia nao kana gĩcaina gĩthũngũ nĩ ũgũthiĩ nginya nĩ ũgũthoma nginya mabuku by the way thaa ici nĩndĩoga maũndũ macio mekĩrĩire na ruga ĩngĩ nĩ njega but ũndũ ũmwe thomete tondũ ndendaga gwĩthomithia ruga no ndĩracoka it's not easy ugithoma rugari umenye wina mubango wa gukahithithio bururi ucio kana na wetha mundu muri aragia tondu tari ruga icio ni ciuragira thi tari ungiuria mundu wathomire French maundu mari oi no basic tondu nya murotwarithia na ruga umenyaga ni gwika atia ni kwaria kai matangithi magethaga kadeti na mwalimu uria wa mathomithagia but no na rĩrĩ bũrũri ũrĩa we are not a French speaking nation rĩu thaa ici ũmenye ona ũgĩthoma ruga nĩ wethe mũndũ mũriaragia nake gĩbaranja nĩ ũrakĩona ngĩaria gĩbaranja na kĩhumo tũngĩkĩaria rĩu rĩ anyway tũkũmendithĩria success kũu ona ndirarigana nĩ kĩkĩ akani practicals ikagwo mũthenya wa mũico no niĩ kĩhumo niĩ ndathoire practicals guy tukania indo rabu na no gwĩka ũrĩa we nĩwona woya no wĩigĩrĩre nĩ mũrona resort iria ũrĩa aruta ũrona gũkora ngai ũrĩa na mburu na wewe na rendi yakĩrio kariki nĩ ndirenda practicals na chances cia kũhĩa kuku ciarĩ very high kwanza chemistry nĩ mathabu ngĩandĩka rĩ ona ũngĩandĩka wone anja ya 90 na we wonete igana niĩ ndikũmenya ndwamenya mũndũ aikarĩte na ciake no rĩu ĩno nĩ kĩnyamũ mũraiga ũguo mũndũ gĩake kono ya bekĩra mũthanga ũkarigwo ũgacoka atuĩka gũtigĩrĩra acio ũkarora gũtikosa kĩndũ kĩarĩ gĩthĩrĩ twambia ũrĩa ũrĩa areka ũteaga ciothe we wish them success. Oh yeah. Yes, githomo nĩ kĩega na matigaicire nĩ ndona nĩ meritwo gũkũ na ũndũ serious. No ni anyway ni gukwira kwa becokie ngatho twetũra banu wega niguo ni gutwarahura yes nigetha tukuhe nginya mwiroreri kanya ga kuisha ndo success gikorwo wina murutwo gikorwo wina your brother your sister gikorwo wi mwarimu thukuru fulani ndirenda kumewish success konira invigilate niko no maishi kuti koira asa invigilate kurora kigerio ndu amambia kuma success agithi amaiyire ona tamataranya ndangimaiyira no heke ndu mwarimu okora riu ugwite tuo ona haha ngai handu ida bora handu kindaini sasa kigatho thai thia ngai thai witũ mwega mũthingu na mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo nĩ twathengerera mbere nĩ gĩtĩo kĩa ũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ngatho nĩ tondũ haha watũkinyia mwathani nĩ gũtũhe kanya kangĩ na ũgatũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo nĩma mwathani ndũrĩkanĩtie na ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtuonera kanya gaka mwathani twĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtongoria mũrĩkĩre makinya maitũ tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mũingĩ na nĩgetha tũmenye wendo waku mwathani na tũwĩkĩrĩre nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ twamũhera kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe na nĩgetha mwathani ũigane ro ũmwe witũ mabatara maitũ mothe mwathani ũtũhingĩrie na gĩo kĩrathimo gĩaku gĩkĩrie kũgĩa igũrũ ritũ nĩ wega tondũ wa bũrũri ũyũ mwathani twathi na mbere na kũririkana harĩwe mũrĩithi mwega tondũ nĩwe watũheire mwathani wĩtĩkĩre kũririkana nginya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gwata ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo na nĩgetha ũtwarane na wendo waku ithe witũ gĩtũhe kĩrathimo kĩa ũmũthĩ na tũiganwo nĩ wega waku na ũtũhe cia gũtũigana rĩu ningĩ wĩtĩkĩre gũtũrekera mehia maitũ thĩinĩ wa Kristo twaha tũkĩetha thai. All right, good morning mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rũngĩ rwega na rũrathime tarĩki nĩ 23 mũthenya nĩ wa Wednesday gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra tingĩ nĩ yarĩkĩra thana nĩ ngatho nĩ gũthura kũroka ũkanyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ harĩa tũretirithania nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Good morning nĩ wara
warahuka wega wewe nja wa itoka cia Kenya ni watindia wega ni wanyihia hwae wega nie njitagwo Agnes Donsizi mwaru wange thana wa Boide giciarirwo kure county ya Kiambu no haha ti haraihu tugikiwo Murang'a nao magiuke mahururuke tondu makihiria guku tutirithanie yes ya mundu mweri ethiagirwo gutuka kabisa na kuire eri niega gukira umwe na mundu mwenda kagatia ndahagirirwo njira true Tayo kwa sodite yugo thake hero njira atugikana we wiki ugo ona ndugera matingejera not really nivo wanaondoka right maina kiugo musera wa bare ya mutaimeri maathani ndo mwanginake maina ni awakumoro kuria county itanga akuria county ya Murang'a itikira na gitio gutwariria tutirithanie tu yamwe yes na no utukinyirie ndumiriri yothe winayo kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X Kameme TV Kenya kana Facebook yako Maina Kihumo yako ni Agnes Donsizi twaranirie hau tukimenye wikuo wi mwenoriku we warahuko hana atia October ni guthire rathira niko inekereria muthe ugatarigicigana ni 23 ni moth ni majitie kwendia miti ya Christmas ni mambiririe na Christmas deco riu ri kidogo tutigitie kure na happy new year koguo no matuko manini matiga no matuko kidogo tondu uyu rugite ni wa uyu ni wa wanu uno wa thate wanu githungu tuko wa thate naguo ri ungi ukorwo wa thate wanu uno wa thate wanu kuira tikuira waira asa ona ndirorete no I became very sharp chonjo uyu wa thate wanu yes na muthe 23 muthe ni 20 tutigia matuko manana twatigia thiko nyanya ni nduko kana ni thiko ni nduko no kiuge na thiko nduko ni mundu wa kuri ukamba nduko ni kamba na ni kwa mutumia tago nduko anyendagiria yake atwendagiria kinduko ha marigiti akani yes yagendagia nya atwendagiria nyanya rure wene wejugwa gokiuga nduko karigo kihumo gikuyu kibire giako no toro igwa mundu akiuga atiriri ni ngukuha ni ngukuha ndio na gikore igire riria ba gucema ngiaria tondu hena andu megikuyu tofauti very different no as long as turaiguithania ri no agikore tuiguaga andu akirinyaga nae Murang'a Kiambu na Nyeri ri na haha Laikipia akirura me gikuyu kiogomaga hanini ni na ni tondu wa uria magicaitwo na mai na ki ni haha kirinyaga na ki na Embu na Meru gucia ni mai wana hau kiri marito yuko ni chamo gai na ndo bukeo ni tofauti bu Meru na hau kirinyaga na matire Meru ndiguaga Meru ndiukane Meru kidogo no Meru ni matuiguaga wega fiu ya Meru ni matuiguaga kabisa ona munya akiiguaga fiu ona munya naigua munya no muke interview na gikuyu we no acokera kimi na githweri ona riu toru atwara kimiro tiko yita tutigucika kindu Kenya ni njiguaga fiu Kenya ni Kiambu ndio ndire ndagena na githara kari ni kuri bado githaka ona ri kika no hata kwani kidiki Gikuyu I don't know you cannot shikana okay and kedi gikuria kiuria kia gwenda kuria tobe tumane sekeri ni tumane thedi tuna thedi ndio kana saimwa kire tayari nigetha tukimanengeririe thedi ndungwe tayari ciringi ni iria ukwihotanira hathi ni wa star 317 hash gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugakorwo wi muhotani wa mbeca icio hau thini star 317 hash gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings o gathandũkũ karia wathura kena shekeri na ni ciringi iria kwihotanira no ukore ngiri igana rimwe ngiri 50 ngiri 20 ngiri 90 wike kaundu karia wirirageria gwika wigithie wibange December wibange for January wike urenda gwika no fatani ugeria harathini wa star 317 hash wikire between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke ucagure between gathandũkũ kau either box number 1 2 3 4 and 5 no korwo wi muhotani wa mbeca icio iri hau thini ririkana ahotani ni igana ni ana na box ni ithano oguo ni ati ona mugutura na mutigie mwe true yes kila mtu anaweza shida ni ukweli ni kila mtu ni muhotani kila mtu ni mchindi niguo oya right memo taboini nakuo magiukirite kaba tumatambure ini tutikambire na danwandu aroiga thayo ati gainoe ati gainoe atigira thu ciake gaira nyingi atia
At least niaciũĩ. Thank you. Wewe mundu wewe wari muge Ngai ndeithie menye ki arata akwa tondu na thũ ciakwa ki ndiciwika ndiciwe at least mundu akumenya thũ ni uguo Mukiritu gakora Sale of Edges. Good morning, getheria mwale wa ngethe. Ndanyua ndagithika muno. Kawa ati wanyua ki? Ndio toka kareho. Yote ndio kawa. Wagara gude botu. Ndirioneka bwana. Ona uria ndirona ukibihave ri. Akinasikia nja. Did something. Aya kawa mutwe ni twarahuka thayo no kaheho toka heho kama kawaida. Kawaida kimora hurire guka wao guka amwita guka Kimani hari nyairo vidogo. So aga koi ndeya kiriri mami wao Sale of Edges mama wairimo na fafa wao Joseph Goge Cairo niguo agithio tata wa V8 ndakwira kiti watako kiri wathugo no ikigamba mwene ngarari gakiragwa Ngoge na ma ona guka ndo ndarigo ni okirite tha ici gukare no thuri atumia ne makoba muno atumia ndio mokire makirwe sai yani atumia ndio magirukira mbere no igire ni gikuyu ukibokora kire giko augire no ati mutumia ndagirwo kugagarara ki gutagara muthuri koguo muthuri agirwo kumaga akamba akarora uria kuhana security mutumia ndagirwo ni gutagara muthuri so basically muthuri should wake up no agirwo ukira mbere okira ari acoke riri ai ndari adere bia no anyway tokinya utagarare muthuri ukikiumira maguru-ini initially ri tatura kuria maguru-ini ni kuhingirira one ogiota ogiya venga muthuri aigwo ni gutagararwo okay no nginya arahuke uguo in short nake muthuri aigwo koma rugito ona kuria ni athuri makomaga rugito no no wago ni kurigia gukoma no wagirwo kurigia gukoma ngetha hingire nguku koguo ukorage mutumia rete ureko tondu rako ndukome tondu ndakira gukoma gwika atia ya nduthi toro kama ukaci Aure ni macenjirie riu matigacenjie muno tondu thathatha nake mitambo-ini ati ni mwatha Karabio Ngai thengio ati mwarahurire Kamau Maina wa Mahuria niguo enforcement kero Kameme ture niguo yaruigwa yes Kamau gikonyo thoko ya Kayole morning Maina kiumwe non season good morning children watching Kameme TV from Kayole wito uthaya tugaga thiko kana nemwe kana ne nyingi no thiko have a good day asa ni kimuga gaduko asa ni gutohozi ni utohozi ni thiko imwe thiko igiri thiko ithatu yes kana matuko matuko ni nguriri na maninagwo ni yes koguo no uge thiko na no uge matukwana kurerwo matukwa atatu niguo na kuri Ngai gutukaga ke thiko imwe ni ta matuko ngiri imwe ni thiko imwe ni ta miaka ngiri kuguo they imagine utirite muthenya umwe ni as in kutuka God can change your situation anytime in a second tugo he mwathani ri ndagika imwe ni ta miaka I know no wikurwo kiunduma ukandora ukorigo no kihumo tajira Kihumo, excuse me. I want to talk to Kihumo. Dina appointment ya kafere. But you just need to, you know, ru githubura ngoma. Kuhoera maundu ta mau. Kuhoera maundu ta mau. No gatweka kire wa. Mamo ke. Kwenda wira ucio buraya nduku. Wa communication mutina mubahejetie. No nginyagiria horo kinjega kania ndirenda gukwarĩria. Atira thina. Mwana ngatia nĩ akugeithia. Ndageithika. Arauga tu hamwe muno mitambo. Right. Mundu gwitwoka Jose wa Nyoro Saudi Arabia. Twina rwingi muno diaspora umuthi tukitwambe tumambiririe nake mundu gwitwo David Irongo Pretoria South Africa. Yes, ni ageithike muno David Irongo Kamau. Lea Ngugi Ekitengela no Ekitengela no haraihu. Ekitengela nako no diaspora. No haraihu na ndoro kaike twanjiririe nginya ndoro. Kwasa rungai rukungu ni rwathirire. Ndio ni matugire. Rukungu ni rwathirire rungai.
Philip kama azima no haha nĩ ngatho andũ a Gĩkũyũ mekuma representative matwa ndia haya mũndũ gwĩtwo Mary Hector ndakĩrĩ kũrĩa Gaturi Mũrang'a nake mũndũ gwĩtwo Anthony Gacunga ndakĩrĩ Gĩkũyũ nake mũndũ gwĩtwo akaiga atĩrĩrĩ twĩ hamwe mũno Kikuyu agĩithĩrio mũraya na Kefo na a Fine Point Bushari Rongai mageithĩke mũndũ gwĩtwo Eric Batika ndakĩrĩ Naivasha nake uyu araiga eko Buda wa iria twira kuri uri ngatho kijana msafi thank you very Karatina Karatina Nyeri Karatina yes wako ndani ya mtambo kabisa kuru sana niguo agithi mundu gwitwo Ndirango twathomaga nake yuthi no ahikanirie mbere yakwa okay aroiga nguroni ate muri athaka thank you very much bwana ndiguthomaga bwana o nauga ni mwangenia muri athaka bwana Ile tidira tabiru. Ogo wetago. Nike Ndirango ena. Wetago. Eni. Wagajiria. Tu kwani tukisi. Ageithio ni Robert Bob ekuria Ciaro. Yeah, Ciaro. Ne turenda mariki githurano tumenye kana tuguthika andu a Ciaro urungenda guthie ku tondu kwina state iria uyu ngenda guthie riku. Ye kwina thia ha Massachusetts. Niku. Okay. Andio ni agwe kundu kuru. Okay. Tondu ndathiite na roho ni mwiri utakinya. Mwiri twaki. Why, guy, thank you muno. Anyway. Basi karo waka gwathe rogate hamwe muno. Na akio ni mwara horire boda cia saba gwathe. Wa muidurie mutambo-ini. Wa muiduri. Ni ndamuona. Ndikana urahorire muthoni wa kirumba thimu-ira ni atwire kana niwe. Aya. Ndamuiguire magesa ni atwire kana niwe. Ni atwire. Ni atamurite thimu iyo na arorie ciuria nditu. Ai, ucio no wa muiduri. Kai smart yate. Thank you. Oh no, oh thank. Ni tondu ginya mona gati agiso akiugo uguo. Orege. Thank you very much. Yeah, we thank God for his favor. Yeah. Na mundu akio mai akahota gwika atiri. Agi kumutha kidogo. Twagecambithie Jehova ni. Mutirabatara maundu maingi. Mwathani ukumbura na favor yake ri nayo geka atia. Muka represent. Na wahunyuka tondu arume ni turika weakness ga kuhunyuka. Ikwa kwihaka maguta. Niguo gwenda kuga. Mundu ahunyuka ageka atia. Ageka atia. Kehaka tumaguta. Niguo. Riu ri tumurike magathiti hena uru maingi muno mekirirwo. Matiaka maguta. No ni kucio twihakaga. Tene tutihakaga. Thikũ ici nĩ marehaka rĩmwe nginya maragĩthiĩ kĩrĩa. Thikũ marehaka nginya maragĩthiĩ nginya pedicure na makarutwo tũgũcĩ. Yes. Nĩ mbeca ikĩruta wĩra. No, it's taking care of yourself. No, nĩguo nĩ mbeca nĩ rute wĩra wacio. Arume mwe take care of yourself kĩhumo. Andũ angĩ marire ndwara nĩ stress. Kule ndo ratikwega it's a stress ni ndo ara makigini makona anxiety yes kuguo ri arume take care of yourself wathi waikara handu wa moyo eni thidia kwa no wa muiduri ucio rahurire muthoni thimu ira na aroria muthoni ciuria nditu muno ni wa muiduri wandu kana hurire yo muiduri iyo no neuga ni wa muiduri arahurire wa kirumba ni ndamuiguire ira no ni mwega ni shabiki mwega muno ni arari haria magesha anyway riu ri guku maundu ni maingi matabaringirie nugaga uguo ngai wa iguru maringithio ni gukwagira atiri andu ni maguthongithia 7 years term ni ndenda matongithia 10. Why? Ndenda proposal esokio imagiture ku marenda and anyway ona niguo nderaga mundu atiriri marariganirwo miaka it will end tiguciarwo uthurwo tiguciarwo ndio wira ucokio ndikite kumenya WhatsApp groups are very powerful ni muno WhatsApp groups are very powerful and admins of WhatsApp group mana maborithi ikoici kawathaka uthio no kahurwo broko taru ha mundu rahurirwo broko handu ndi yani na ndio wona kindu kiu wetagwo na ndio muheshimiwa uramunyo gitype aramunyirwo akwasa araberete ndutai arahurwo broko arahuririo nja WhatsApp group ina hinya to niju ni aratumire ndio kuri arathire okay nikitia kumenya hey WhatsApp group hapana mchezo ba this day and age this day and age rikuria nyonie ginya uria ni arutirwo ya kiria ni arikinyithirio nja na bado na niwe muhunjia wa mutumia wa munene ndio arihoyagira mutumia no ngibere gakuga ni ndugijingia munyito ndugiji ya guthie mukiria
Very powerful. WhatsApp group. Ndukire andu ari kira na matigaturute. Matigatumunya tafadhali. No ekuo, no amatambura. Ni Grace mere hekte ko acio ange matiarahuke. Matigaturute. Matigatumunya. Sisi we are good people. Kabisa. Riu ri, turathirira. Nyambe umuthi nguko ndi Mansolo. Okay. Nganga ndi aranjirite na ukorwo ho. Okay. Riu nani ri, ndina guthuka gwetha riri. No, you can do that. Yeah. Koguo riu umuthi tuko twina Ngai. Na mwiro wa Ngai na riwa. No page that to makarugana roho. It's very sad. Regions with the highest concentration of women batterers. Kakamega. Andũ arĩa mahũraga atumia fake riu. Yes. It's very hard. It's very bad. Top 4 counties on gender violence. Nĩ gũkũ ngĩ. Tareke turore. Imagine. Kakamega nĩ wĩratongoria. Kiambu nĩ akana. Kwanyu. Kiambu kwanyu mũrĩ akana. Kũra. Na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 8. Muranga ya you can Muranga ne vice versa. Muranga matingi Muranga ne vice versa. By the way Muranga matingi horo ne. Funny enough. Aromera na sama ni na Muranga have not met a violent man from Muranga. No, let's get him. I've not met a violent man. No, from Muranga I've not. Yeah. I've not. Muranga is a good. Nikwega turatheriera. What do you think of Muranga? Muranga is good. Yeah. Sindio? You have a very calm governor. Tiga mono governor. Karen. How to gukite Tondu uri ucio ki wari ho. Ucio wa gukwira ura koba guku. Guku kwira koba. Ucio atagagira andu nginya thero. Ucio ari mukari. Anyway, tukira theriera nigetha tukimurike maria magikirwo. Ura wikuone araconagiria DP no. Ni ndamwona arari ricini. Bado kidogo. Na MP wa Gikuyu. Na governor wa Giambarire. It's okay. Ketu mwe no le tumamenyithie ndimamenyithie mere matatu. Okay. Turatheriera. Kabisa. Stegio muro makiria ngonyite ogeni oro ringi nie waigua ndoka haha ni kiumo kuma Murang'a ira igwa no cia kiuga tutire bara na kiuga no ende gugicera Murang'a na no wega uguo nonsense ni twakunyita ugeni kana ndo Murang'a mukuga atia thiti hau okay ngonyite ogeni oro ringi muthe tugukorwo twi nawe tu na tukiruga ikire kali ringi ndatanya muheshimiwa gakuya na wakiri wa ukuru magikinyana nigetha tutwarithie na mbere ndereti tukimurika uria bururi urathie na mbere na gukigariura no nicio giti wanjikirira heho kwina urugari okay twambira karatathika namba imwe ngathiti ino ya People Daily ndeto iria gekirire urito muno makiria ni ndeto ya kiria giatumire turorio niki why president picked Kindiki kiria giatumire president William Ruto akorwo agigicagura Kindiki ta munini wake na ndeto ino tukumiona makiria karatathini ka namba 5 karatathi ka namba 5 ni karatutariria ati kuringana na rivoti iria ciamukiritwo ni ngathiti ino ya People Daily ni ati kuronania ni kwari na kihitahitano kiari kinene muno makiria kia no ugukorwo akiyukio na nigetha akorwo akihuria ithenya ria deputy president Rigathi Gachagua gukorwo agikihagurwo ni bunge ya Senate kuratuika ati gatigati ka andu aria makoragwo makimereria giturwa giki mata na aria mekoretwo mendekithitio ni hamwe na prime cabinet secretary mundu gwitwo Musalia Mudavadi mutongoria wa aria ingi thiini wa bunge ya Kivururi Kimani wa Icung'wa governor Anne Mũmbi wa Igũrũ kuma kuria Kirinyaga na governor wa Embu niwe Cecily Mbarire na governor wa county ya kuria gwa Itanga Murang'a Irungu wa Kang'ata
na kuratuka ati bitika ino kana ditimurano ino ya no gukorwa kiyukia kana kinengerwo kana githukirwo giturwa kiu ni akorirwe githie na mbere na njira ndaihu o ati amwe makiamba magikionja na wetigwo na atatu niyo makorirwo magitigwo kuria ni hamwe na Professor Kindiki, mundu gwitwo Icung'wa na Barire. Acio atatu niyo matigirwo ati umwe wao no akorwa kihuria ithenya riari kana riria rikoretwo rinyitirirwo ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. Kurigana riboti iria irathie na mbere na gutaririo hane gatheti ya People Daily ni ati mundu gwitwo Professor Kindiki ne cokiria kionekana ati ena miri makiria na tondu no nginya kungiethirwo mundu wa gucoka ithenya ria Gachagua kuona Gachagua na uge munene muno makiria mwena wa Kirima na muno makiria gicigo kiria umite gugituika ati mundu gwitwo Kindiki aroneka ni mundu muhoreri, ni mundu uhigireire maundu-ini matiganite magi gatiba na oho ni ati thiini wa bururi wothe ni mundu wa kwendeka na njira ndaihu kana na njira nene na nikio riu mundu gwitwo Kindiki niwe wakorirwo agitigara. Urigana riboti iria ninge turataririo hane ati oma mothe magithiaga na mbere riri bunge ya Senate irathie na mbere na guikia kura kana irathie na mbere na kwaririria ndeto igie kuhagura Rigathi wa Gachagua. Mundu gwitwo registrar wa ciama kana mwandikithia wa ciama tumwitaga registrar of political parties RPP, mundu gwitwo Ann Ndiritu ni akorirwo akiurio o hindi yo akorwo akineana details kana maundu ma atandatu acio nigetha gukorwo gukimenyekana uria magitarie na thiini wa maundu maria oritio akorwo akinengera na kuria thingiraini wa iregi ni kuria ni hamwe na umemba wa mundu kana mundu ni wa kiama oro giothe ni membership of the candidate to any political party ni toni ukiwa mundu ayiro korwa thiini wa kiama gia kiutete kwa ihinda ria mieri itandatu I think so na kana mundu ni live member na koguo mundu gwitwo Ndiritu mituki nake agikorwa akinengerana details icio ciegie atandatu acio iria ndakwira kana aria ndakwira macokire gukorwo magithie kwi mundu gwitwo Professor Kindiki. Uhoro wigie mamwe ma mange maria makorirwo makiurio no nginya mundu akorwo agisubmit ni uhoro wigie copy ciake cia mathomo ukinyite nginya hau thomete nginya wikanyoni muthemba uriku kibande giaku copy of national identity card kana wina kindu kiretwo valid passport ni imwe cia iria ciakorirwo igikinengeranwo ni mundu gwitwo Ann Ndiritu na uyu ni mwandikithia wa ciama. Ndeto no yokite o riri thutha wa mundu gwitwo wa iguru na Kang'ata aria nao makoretwo makipositionete gukorwo makiyukia iturwa icio gukorwo matano na kanya ya gukorwo makimanuva gukorwo magituika niyo makuihuri ithenya ria Kindiki ria mundu gwitwo Gachagua na mundu gwitwo Kindiki ngani ari bara to tuigwaga na kuria Keren ini kwari na mbitika cia no agire gukorwo akiihuria giturwa kiu nawe ari o front line mena Gachagua na andu angi na uguo na andu aingi niwe mendaga no gugituika ati nake munene tiwe akionire akiagiriire. Nikura na ndereti nyingi muno makiria thiaga na mbere ciagie mundu gwitwo wa iguru ona magongona ma andu matabania na njira nene muno makiria nigetha itajira ya kuyarira na mundu gukionania wira uria akoretwo agikiruta na Kindiki arari akorwo akihitithio muthenya wa Jumamothi thutha wa Senate gukorwo igitugiria kana ade kana muthenya umwe thutha wa Senate gukorwo ikihagura mundu gwitwo Gachagua nayo bunge ya bururi gukorwo igikimuhitukia na gukorwo ikioneka tariwe mwagiriru muno makiria no ni atira rigoti ria kuria kiyaga rirakorwo rikigiria undu ucio thie na mbere na riragiria mundu gwitwo Kindiki gukorwo agikihitithio. Ono ne mucirithania Richard Mongo no wakorirwo agikinengerana watho ucio wa kuhingiriria Kindiki gukorwo akiyukia wabici iyo na iria yakirikanaga yatigwo utheri thutha wa kwagurwo
kwa Rigathi wa Gachagua. Turi ukaratathi-ini ka namba 5 tuiguruke haria kianda na haria kianda turerwo ati muthamaki kana mugathe kana president wa bururi William Ruto ni arakoretwo nake agitengera kuria igoti-ini gukorwo akigiria cira wake kana cira uria twaritwo kuria igoti-ini ria High Court ukorwo ukiaga guthie na mbere. Na turerwo atiriri ni arafairite cira wa kugiria igoti inene nirio High Court gukorwo rigithikiriria thitango kana cira wa mundu gwitwo Deputy President Rigathi Gachagua. Kwitukira wakiri wake Adrian Kamutho, President Ruto aroigaga ati igoti nene ritire na uhoti kana jurisdiction ya gukorwo rigithikiriria ndeto ino na kumitwithania, akiuga ati ndeto ino iravatie gukorwo igitwaro igoti karu not igoti inene. Gitikiri tucoke thutha karatathi ka namba 4 kidogo ikinyoro rimwe tu ni tondu karatathi ka namba 4 nako ni karario horo wigie macira macio maria mari kuria thiini wa magoti. Na tukakirwo karatathi ka namba 4 ati impeached Deputy President Rigathi Gachagua muthenya wa ira ni arakorirwo akienda macirithania marathikiriria acira wake makorwo makieheria kana makorwo magithenga ni tondu wa kindu aroiga ati ni aronania gutari na uiganania kana wagiriru kana uigiririki wa acirithania aya. Kuhitukira acirithania kana mawakiri ake mundu gwitwo Gachagua ni arakorirwo agikiuria kugia na disqualification of judges kana acirithania, akiuga ati ndaiganĩire na njĩra ĩrĩa makorirwo magĩthondekwo kana makiũmbwo nayo. Ndũĩ nĩ bench ya acirithania atatũ. Aroiga we ndaiganĩire nĩ ũrĩa acirithania acio atatũ makorirwo magĩthukĩrwo wĩra ũcio na gũkorwo kiuga ndaiganĩire na ndeto ĩrĩa yatũmire mũndũ gwĩtwo Deputy Chief Justice munini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu akorirwo agĩka mĩtũkĩ gũkorwo akĩgathĩka bench ĩyo ya acirithania atatũ kwĩ mũthenya wa Jumamothi. Aroiga atiriri ati petitioners argued that the 3 charges were the same ones mari o aria magicagũrĩtwo ni Chief Justice Martha Koome gukorwo magithikiriria his impeachment na gukorwo muthenya wa Jumamothi. Philomena Mwilu ni akorirwo agĩkidirect igoti Court of Appeal Judges Eric Ogola, Anthony Mrima na Frenda Mugambi makorwo magithikiriria cira ucio na gukorwo magigitwithania na uria wakorirwo kifairwo ni mundu gwitwo Solicitor General Standrak Mose. Mundu gwitwo Mose riu arenda thitango icio kana cira ucio ukorwo ukieherio na orders kana order kana mawatho maria makorirwo makirutwo makugiria kwihitirio kwa mundu gwitwo Kindiki ukorwo ugigiteanirio. Umenye watho uyu wakorirwo kirutwo ni igoti ria kuria mwena wa Kirinyaga nio ria korirwo rikiuga ati Kindiki ndavatie gukorwo agikihitirio na marakorirwo magikiuga ati kwitukira wakiri wa Deputy President uri urakihagũrirwo mundu gwitwo Rigathi Gachagua, wakiri wake Paul Muite ni arakorirwo akiuga ati thirikari ni ironeka ni thagathagite na ni hariririe gukorwo ikihitithia Kindiki with or without court hearings. Ugo ni ati kuri na magoti kana kuna macira magoti-ini kana gutari ni kuroneka ati thirikari ni hariririe gukorwo igithie na mbere na kwihitithia mundu gwitwo Kindiki. Ndeto iria marona ndiagirire orona hanini na ugo marenda igoti rikorwo rikiri na murugamo mukali wa ndeto ino igithiaga na mbere. Ruto nake kuhitukira wakiri wake otore gukurite Adrian Kamutho aroiga ati igoti riri ritire na uigiririki kana uhoti wa gukorwo rigithikiriria cira ucio na uguo marenda kana president arenda cira ucio ukorwo ugiteanirio kaimana. Ndeto ino ni tabuketio makiria thiini wa karatathi ka namba 4 ni tondu arakiuga mundu gwitwo Thufurimu kana igoti tugiruria Supreme norio tu rina jurisdiction norio tu rina hinya wa gukorwo rigithikiriria ucira wa gikiro ta giki gia president. Ni tondu umenye nake president ni agwetetwo haha ta mundu eretwo fifth respondent. Ni agwetetwo cira ni akuruanitwo thiini wa cira uyu uria ukiragithie na mbere wa gukihagurwo kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua na ndakwira mawatho ma kugiria Kindiki gukorwo akihitithio marekereirio ni igoti ria Kirinyaga kuri muthenya wa Friday
na nikio kitumite thaa ici Kindiki akorwo atakihitithitio. Turiho ukaritathini ka namba 4 reke tuthi haria kamwe na kidogo. Ni tondu ni ukiwe deputy president ni riga ukorwo akiuma thibitari ni arakorirwo akiuga ati muturire wake urari hatikaini nene ni ageretie gukorwo agikirwo thumu irio-ini ciake maitoro ameri na ndeto iria irakorirwo igituma ruhonge rwa ugaceru kana rwa detectives kana DCI ini ruhonge rwa thuthuria rukorwo rukimuria akorwo agikinyia kuria wabici-ini ciao na nigetha akandikithia ndumiriri. No turakirwo ati Gachagua ni arakorirwo akiaga gutia thamaji iyo ya ukorwo agithie kwandikithia iguru rigie mateta maria akorirwo agikirekereria mati ni ageretie gukorwo agikirirwo irio ciake thumu. No handu-ini ha guthie kuria DCI kana mabici-ini ma DCI Gachagua arakorirwo agithie nginya kuria igoti-ini ria Milimani gukorwo agithikiriria cira wake kuria ukigathikitwo na kuria uragithie na mbere na guthikiririo. Sira utugura kwira urathikiririo ni acirithania atatu na uguo riu kuria kwa DCI ndanakorwo agikinyia thengia ukorwo etereirwo na njira nene muno makiria na ruhonge rwa DCI no rugwetereire akorwo agikinyia na nigetha agitaririe uria gwagithire na mbere. Muthenya wa Jumatatu ni makorirwo magikimwandikira ndumiriri ya gukorwo magikimuria etikire gwikinyia kuria DCI muthenya wa ira. Araritio kana miario no akorirwo akiaria akiuma thibitari-ini wa kuria Karen thutha ukorwo kuo ate kuigwa wega. Ni akorirwo agikiuga ati giko kia mbere kiahanikire tariki 30 mweri wa 8 kuria mwena wa Githumo kuria ruhonge rwa ugaceru rwa NIS rwahuthirire agent umwe wao na akiingira thiini wa mukawa uria Gachagua agikomete. Na thiini wa giko kia kana incident tukometa atia thiini wa undu wa keri uria Gachagua akurikana undu wa keri uria wakorirwo gikika wa kugeria kumwikiririo thumu ni hindi ya tariki 30 mweri wa 9 kuria mwena wa Nyeri hindi ya gikaro na Kikuyu Council of Elders. Na uguo ndeto ino DP arakorirwo agikiuga ati muturire wake ungikorwo wi hatikaini oro yothe kana ugwatio wothe ungimukora we kana family yake arakorwo akiuga President William Ruto niwe wina uigiririki kana niwe wagirwo gukorwo akiurio ciuria cia niki igiathie na mbere. Turuka tuthirika ukana bainya haria kianda riu ndeto ino ya impeachment kana ino ya kuhagurana ni kuri na andu irateithia na njira nene muno makiria. Ni tondu kuratuika atiriri ndeto ino ya ku impeach mundu ugwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua ni cokeirie andu amwe riri wa kiuteti muno makiria tukimurika kuria thiini wa county ya Nyandarua. Kuratuika kuria thiini wa county ya Nyandarua andu aria marakorirwo makiregana na kuhagurwo kana kuamurithio kwa deputy president riu mena uge munene muno makiria ta mubunge wa Kumuhia wa kuria Kibibiri kuratuika thaa ici unyiti baru wake no wongererekeire na gikiro kinene muno makiria. Na turakirwo mundu gwitwo wa Kumuhia na uria wanagisafta umandep wa kuria Nyandarua mwaka wa 2013 to 2017 na agicoka githie kuria bunge ya East Africa ya Yala mwaka wa 2017 to 2022 kuratuika riu nowe mubunge uria the only one among the 5 MPs haria bunge atano kuria Nyandarua ati nowe tu akorirwo agikinyia thiini wa wabici cia CDF kuria All Kalau hindi ya kunengeranwo kwa mawoni ma muingi. Ni kuratukana akorirwo akiamukira unyiti baru munene muno makiria na akiuga we ni athomire na riake na gutire kindu kiuru ta guthoma na riaku na uga we athomire na riake hindi ya finance bill ni tondu ni makorirwo makithugio finance bill ihenya ta ngari cia mira ikana yako iyo na thutha ucio president akigarurania itua riu na njira ya kwaga gwikira thairi bill iyo nere ya matigire hatikaini nene. Na uguo arakiuga we ni athomire hindi iyo na uguo ndangienda kwika undu oro wothe uguthie mugaru na riendekithia ria andu. Na agakiuga ati itua riake ria gukorwo akiuga ndekwenda Gachagua ahamurithio ni riakorirwo rigicenjia thutha wa muingi thiini wa ground gukorwo ukionekana gukorwo kimwira ati ndagetikire oro na hanini gukorwo akigwa ati Gachagua no akorwo akihamurithio. Ndeto iri cenjetie murugamo wake wa kiuteti kana iria mucokeirie riri wa kiuteti na njira nene o ati riu ndangihuteka kuria Nyandarua
wenda kugeria tathi ni ukwionera ndeto ino ikirirwo uritu muno makiria karatathi kana bainya na ino ukorwo ugigithomera. Okay, ndenda tucoke thiini wa karatathi kana baigire na nigetha twambe tutigane na uteti hanini no nigucoka ni tondu niguo wikirirwo uritu thiini wa ngatheti-ini cingi ciothe. Ndaguthuka karatathi kana baigire nigetha tukorwo tukiaria cigie maundu megi kunjitikiria hanini niki itanyuite Simon ni mai. Okay, tu mai itanyuite ndwitikireirwo kahua ha na ndekirwo sukari na ni ndikire mundu wa sukari ni no nyue tu mai tu no ti ndwaro mai mahiu ni mai mahiu marehuha. Okay, karatathi kana baigire karari horoge mehariri no tutana karatathi kana baigire nwega ngurikania ati ndina mbeca na iria gukorwo gikunengeretwo kinikire ithariri ikigera thaa imwe cia rucini no nini gukorwo haha na nigetha kunengereria kimatika kia 500 kana mbeca iria ugukorwo kihotanira thiini wa box icio ithano na o box ikiri na mbeca ni star 317 hash ikira gatakata ka ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe ari 5 na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira nginya kimatika kia 500 star 317 hash ikira gatakata ka ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe ari 5 na ni ukorwo wina kanya kega ga kwihotanira ciringi 500 kana o kiria gi thiini wa box ini yo ni tondu o box ikiri na mbeca na ndeka nini ciukite niguo ngorwo gikunengereria mbeca ciaku na nino ni ukuruta wira ucio tini ni tondu niwe wina mbia ikireka ria mbere. Karatathi kana baigire karari uhoro wigi mehaririria ma kigeranio ni mathiite na mbere wega na muno makiria kigeranio gia KCSE ni kiria korio kiambiriria muthenya wa ira guothe bũrũri-inĩ tugakirwo ati andu matanyihire 900 arutwo matanyihire 965 nio marakorirwo magikiambiriria kigeranio kiao muthenya wa ira kana nio magirwo gukorwo magika kigeranio giki ni tondu matikiambiriria kuraringana subject iria o mwana aragika koguo kuri matakiambiriria ciao na turakirwo no arutwo milioni 1.3 million candidates ni magukorwo makiri na kanya ga gukorwo magikarira kigeranio gia capshare kiria giakorwo gikiambiriria kiumia twerekeire kigeranio gia capshare giakorwo gikiambiriria kiumia twerekeire kwambiriria muthenya wa next week. Capshare ni ndakora turakorwo tukema guku gwa kirathi gia KCPE riu twikuria gwa Capshare na KCSE giki gia Capshare giakorwo kiambiriria next week. Nake minister wa githomo mundu gwitwo Ogamba Julius Ogamba ni arakorirwo agikiuga ati aria makunyitikana na njira ya kuhenania kigeranio-ini kiao ni magukorwo magikinyukirio makinya maruru na murumu ma kiwatho. Uguo ni kuga gutiri na kanya ga kuyira kigeranio haha tuteterithie kuri ciana ni wega witikie ni tondu wakinya ni kuyira kigeranio wahotwo na gwikora ni gutiorate makiria. Koguo riu ni ati mehaririria mothe ni makirikireirie na ni ati kigeranio ni gikiambiriria gia KCSE na gia Capshare giakorwo gikiambiriria kiumia tukierekeire. We murutwo ndugetikiriro na hanini gukorwo kiingirania na ciiko-ini cia kuyira kigeranio witikie ni tondu kiria ukanyita nikio giaku na nikio gia gutwara kuraihu. Aya ndrona mena tiganite ya bururi andu matiganite na makorirwo makiruta mawoni mao na tugakirwo horo waki wa kirathi gia grade 9 taru kuria Ogamba nirakorirwo gikihithuria kuria mwena wa Kwale ati waki kana completion ya waki wa kigeranio ikirathi ni irathi kigeranio kio mareka riu ni irathi ici grade 9 irathi cia grade 9 kuratuika ni gukorwo ukiinekiriria by December na nigetha ciana cigakiona gwa gugithie. Thagio muro makiria ndenda tuhere hana nigetha imwe kwa imwe twambe tuguthuke nginya karatathi no tutanaguthuka no tuhiuke ha karatathi kana namba 3 hanini Saimo. Karatathi kana namba 3 karario horo wigie abunge ni marakorirwo makiuria ciuria iguru ria mbeca ria yakorwo ikihuthika hari waki wa kindu kiretwo Academy Moi Sports Center Kasarani Stadium. Kuratuika hau kavere irari Sports Academy irari huthire 8 million T80 milioni 859 gaturumo 8 no ni ati riu ndeto ino iracenjirio ruma milioni 800 ndeto ici mbeca ici iraingira na irongerereka to 1 billion 1.03 billion na uguo abunge ni marenda gukimenya kuma kuria kwa public investment
Administration and Agriculture Committee ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Navakholo Emmanuel Wangwe marenda kũmenya nĩkĩ gĩatũma ngarama kana thogora ũcio ũkorwo ũkĩongerereka na njĩra ya igũrũ mũno makĩria. Na ciũria ici irakorwo ikĩdirectwo kana ikĩerekerio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Doreen Othiambo ũrĩa nĩ CEO wa kũrĩa gwa Kenya Academy of Sports KS, na ũrĩa ũrakoretwo agĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno gũkorwo agĩgĩcokia ciũria iria ciakorirwo ikĩũrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Auditor General, mũndũ ũgwĩtwo Nancy Gathungo. Rĩu marenda kũmenya thogora wa ma wa project ĩno nĩ mbeca cigana, nĩ mirioni 800 kana nĩ birioni 1. Thaa ici mũndũ wa mathako, minister wa mathako nĩ tũmũĩ, etagwo mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba ũrĩa ũrakorirwo akĩeherio kũrĩa mwena wa Mavaravara, na ngũgĩciria nĩ magũkorwo magĩtangĩkĩra njĩra ĩno ndeto na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ici cia nonsense yahutia ũhoro wĩgiĩ andũ a gũkorwo makĩrumia atumia ta mboco. Ndeto ĩrĩa nĩ njũru mũno makĩria, na ndeto ĩrĩa kũratuĩka ĩtongoretie kũrĩa mwena wa Kakamega with more than 50% of women, atumia makĩria ma gĩcunjĩ kĩa nuthu, tondũ 50% nĩ nuthu, maroiga atĩ nĩ makoretwo makĩhũrwo na njĩra nene na gũkorwo makĩhũthĩrwo ũru na njĩra ya kĩmwĩrĩ, tondũ maroiga physical, sexual and emotional abuse. Ũyũ nĩ ũthuthuria mwerũ wonanĩtie ũũ kũronania atĩ ndeto cia kũhũra atumia nĩ kũrĩ andũ matarĩ maracirekia, na mũno makĩria kũrĩa mwena wa Kakamega, kũrĩa mwena wa Bungoma nĩo akerĩ na gĩcunjĩ kĩa 47 gaturumo 4, na kũrĩa mwena wa West Pokot, kũrĩa mwena wa North Rift, West Pokot nĩkĩo gĩcunjĩ gĩa 3 na gĩcunjĩ kĩa 44 gaturumo 3 harĩ igana. Rĩu ndeto yathũkĩra Kiambu nĩ tondũ Kiambu nao kũratuĩka nĩo a kana. Kiambu is 4th on the list. This is very shameful. Andũ a Kiambu nĩ mogũtwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Kiambu kwa iweka kwĩ nambu. Atĩ onakuo Kiambu andũ nĩ mararumia atumia mũno mana makĩria, na ndeto ĩno ndĩkĩagĩrĩire. Haha nĩho twateterwo nĩ nonsense. Noiga andũ a Murang'a nĩ andũ very calm, andũ matarĩ maũndũ maingĩ, andũ matarĩ mbara. Koguo nĩ tũkũria na gĩtĩo andũ a Murang'a, andũ a Kiambu tafadhali, andũ a Kakamega na andũ a kũrĩa mwena wa Bungoma, mũgĩtĩkĩre gũikara thĩ na atumia anyu mũkĩaranĩria handũ ha kũrumagia ta mboco. Nĩ ndeto ya kĩeha mũno makĩria, na nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria karatathi-inĩ ka namba 3. Ndena tobeto hiuka kidogo thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ cingĩ, na nĩgetha nĩngũcoka by the way. No tutanahiuka ta mũndũ ũrĩa karatathi ka namba 7 mũndũ ũgwĩtwo Diamond. Tondũ karatathi ka namba 7 kena ndeto ĩgũkũmakia haha, nĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mike Sonko arĩ governor wake wa Nairobi, atĩ nĩwe wĩna title ya kũrĩa affordable housing cigĩakĩtwo. Kũratuĩka confusion has emerged, andũ matukanĩirwo mũno Nairobi County, nĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, City Hall ndĩrĩ na it is not in possession of 2 critical title deeds kuria affordable housing ikoretwo ĩgĩakwo. Nyũmba ici mũkuga nĩ cia thogora wa raithi. Rĩu kũrĩa irakwo gũtirĩ na title now kũratuĩka ĩna Mike Sonko. Na nĩtho rakorirwo gĩkĩhithũka hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩragĩikarĩtwo, na kũrakorwo gũkĩũrio kũratuĩka atĩrĩrĩ kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Mbogo, atĩ Jivanji Estate title deed was entrusted to Sonko mwaka wa 2018. No ndarĩ acokia nginya kuma ahagũrwo ndarĩ amĩcokia. Na rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, ndeto ĩno no nginya akorwo agĩrutĩrwo thamanji na akorwo agĩathwo, akorwo agĩcokia title ici, nĩ tondũ kwĩna concerns cia atĩ mũgũnda ũcio na ũrĩa nyũmba icio iragĩakwo rĩu gũtirakĩmenyekana. Rĩu andũ nĩ makĩgũrĩte nyũmba by the way, no ona makĩgũra nyũmba nĩ atĩ mũgũnda ũcio kana nyũmba icio cikarĩire mũgũnda ũtarĩ na title. Na maroiga atĩrĩ, we must pursue Sonko with all the effort possible, na he has to appear before this committee, na nĩgetha akorwo akĩranĩra atĩrĩrĩ ĩkũ title. Okay, hau kĩanda nĩ andũ a kũrĩa mwena wa Taki arĩa marakorirwo magĩgĩcokio na njĩra ya kĩahinya nĩ thirikari
na ruhonge rwa gutetera ihoto cia umundu na rwa urumwe wa kimavururi rwa UN Refugee Agency UNHCR nironanitie kwaga kuiganira kwaruo na uria ndeto ino irakorirwo igitwarithio na mbere na uria kurathire ati kuratuika nginya andu aya makorwo magicokio bururi wao na njira itari ya kwiyendera ni andu ana kuma bururi wa Turkey na aria marakorirwo magicokio ni thirikari ya Kenya mugaru na ndeto ira iratuika ni mugaru wa kiwatho wa andu aria mekuhuthamira makoragwo megitwo refugee kana mahoyaga woikaro mabururi mangi. Tuthi no gatheti ya Daily Nation ihenya gatheti ya Daily Nation irauga horo wigi ati eyes on judges na ni kuga atire maitho mothe macothirerio kuria magoti-ini ni tondu muthenya wa umuthi ni tugukorwo kana gukorwo gukerekererio watho wa kana mundu gwitwo Kindiki ne batie gukorwo akihitithio kana Rigathi wa Gachagua ne batie gukorwo akihagurwo kaimana ni tondu ndeto ino ikuria magoti-ini kiria kirethanwo nakio ni horo wigie wa kana mundu gwitwo Kindiki ne batie gukorwo akihitithio kana ndabatie kwihitithio thutha wa watho wa igoti ria Kirinyaga uria wakorirwo ugikirutwo karatathi ka namba 5 ainya na 5 ndeto yake ni rateterithio muno makiria na uria mawakiri a mundu gwitwo Gachagua marakorirwo magigitetia mwerekera kana mutaratara yakorirwo kihuthirwo ni Philomena Mwilu uyu ni Deputy Chief Justice ya ukorwo githondeka bench iria gukorwo igithikiriria acira uyu ni ndakorwo gigikwira ati no marakorirwo makiendekithia ati acirithania aya atatu makorwo magikieherera cira uyu ni tondu ni maronanie kwa kuiganira kwao na uria bench ino irakorirwo igithondekwo. Okay, ni ndeto tugukorwo tugigithikiriria na ni ndeto irakorirwo igikenengeranwo ni tugukorwo tugikigwa muthenya wa umuthi mwerekera uria ugukorwo ugikenengeranwo ni igoti na gatheti ya The Standard na ndeto iria ikirire uritu no ndeto yo ya high cost of getting rid of Deputy Gachagua mundu gwitwo DP kana Deputy President kumweheria thiini wa gituru-ini giake turerwo tioro uguo ti kuhinga ritho na kuhinguria ni tondu riu kuria thiini wa magoti-ini ni kuondeto ino cokete na kuria riu mawakiri marangethanira makigeria gwetha kihoto wakiri a Deputy President magithii na mbere na gugiteterithia ati mundu gwitwo mundu Philomena Mwilu ndahuthirire mutaratara uria wagirire guthondeka bench iyo cirithania cia atatu aria marathii na mbere na guthikiriria cira wa Gachagua nake president akiuga ati igoti nene ritire na uigiririki wa guthikiriria cira ucio na uguo ukorwo akiuria igoti ria high court gukorwo rigiteaniria kana bench iyo gukorwo igiteaniria cira ucio haria rugongo na kuria uguo thirikari ni ragorirwo kigia mbahati ni tondu hindi ngumionete ko ya horo wigie housing levy ini thiini wa gatheti ya Daily Nation haria rugongo erogo horo wigie Ruto's big win as court uphold his pet housing plan ni kuraina cira wa gutetia ndeto yigie maundu ma manyumba ndeto iria igoti rirakorirwo rigitugiria na kuga ati ni kwari na public participation na ndeto iyo ni rekirwo kana ni ekirwo kuringana na njira iria ikiagiriire. Reke nginyie hau ni tondu ageni akwa ni makinyite na nigetha twarire ndereti turi na wakiri o undu mwe na mweshimiwa na no tukwaria na maria mangihuteka makiwatho tuhutie maria matangihuteka ni tondu wa cira wa igoti-ini tugieterere ro uguo na nigetha cikiume nene. Reke na menyegerere nonsense mwerekera kana mwaro uyu na nigetha atwire ni mwerekero uriku tukuoya na gitunengeraga mbeca kwitukira *317# *317# ikira katakata ya ciringi 17 na ngiri imwe cagura box imwe hari 5 na no ihotanire kimatika kia ngiri 500 *317# ikira katakata ya ciringi 17 na ngiri imwe cagura box imwe hari 5 na ni ukorwo ina kanya ga kwihotanira kimatika kingi kinya nginya ngiri 500.